Rĩrĩ nderetie kũnyihio gwa kĩgĩna kĩa mathomo yakĩrĩria bũrũri-inĩ, Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩheranĩtie na ndeto ĩno. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ, Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba nĩ okĩrĩire atongoria marahũra ũteti na mũbango wa kĩgĩna kĩa arutwo. What we are saying is that we look and see how to budget with the funds that are available to ensure that education gets the funding that it requires. Ogamba ugĩte gũtirĩ kĩgĩna kĩnyihĩtio kuma ciringi 22,000 nginya 16,000 ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. It actually starts with us as a ministry presenting what we require, and then they'll work towards it from what they have, so that then we can have as much money as possible to support that program. Ogamba nĩ orĩtie ambunge gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo ta kuongerwo kwa kĩgĩna kĩa arutwo, akiuga gũtirĩ hĩndĩ ministry yake ĩheanĩte rĩendekithia rĩa kũnyihia kĩgĩna gĩkĩ. There is in this country a tendency of people just taking things out of context and making a story out of it, which is not there. Nobody, for example, nobody has ever said that we are reducing the money from 22,000 to 1,600. That was, I don't know where you got that from. Even my colleague never said anything close to that. Mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro Parashina Samuel akĩorota runake mbunge-inĩ arĩa augĩte marahũra ũteti na kĩgĩna kĩa arutwo na gũtheremia ndeto cia mũhuhu. Tuweze kurushia mpira mali fai kurushwa. Wale wanaallocate pesa katika Jamhuri ya Kenya ni members of parliament. Nataka kuambia wabunge mahali wako wote katika Jamhuri yetu ya Kenya. Education ya secondary na primary itakuwa free, itakuwa kuwa free kwa sababu pesa zitaweka, na pale waziri Mbadi anapoelezea kwamba kuna challenges. Ni ukweli. Direct ĩno yaumanire na minister wa kĩgĩna John Mbadi arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge akiuga thirikari ndĩrĩ na mbeca na ũguo kĩgĩna kĩa arutwo nĩ gĩkũrengwo, ndeto ĩrĩa acokete gũkana. Handũ-inĩ ya Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.